Habari zenu? Nambie. Nĩ wega mũno andũ aitũ a mohoro. Niĩ njĩtagwo Ben Githae na twĩna aini wenzangu, my seniors, ona arĩa tũkoretwo hamwe industry-inĩ hamwe nao. Tũkumĩte thutha kana kumagaria CS Moses Kuria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ andũ aingĩ ũrĩa makoretwo makĩona thĩinĩ wa mĩtandao nĩ atĩ njamba itũ our legend Wanganangũ nĩ akoretwo atekũigua wega, na nĩ kũgũa agũire thĩinĩ wa nyũmba gwake, na hĩndĩ ĩrĩa aguthũkirio thibitarĩ Kĩambu gũkĩoneka ta hatanaikara wega tondũ ndeiguaga ndemenyaga, na nĩho mwanake wa Wanganangũ ahũrĩire CS na CS agĩtũ authorize kũgerera kwĩ Ngarũiya tũke na ihenya na mĩtũkĩ na tũcenjie Wanganangũ tũmũrehe gũkũ thibitarĩ, na twĩna gĩkeno kuga atĩ twĩna ngatho nginya kwĩ Ngai, tondũ Wanganangũ ũrĩa ũtararagia na tũkahana ta twakinya mwĩhoko mũico, ona ũmũthĩ nĩ gũtũinĩra egũtũinagĩra ũhoro wa tũirĩtu twa mũcatha, o ũrĩa akenagia rũrĩrĩ egũtũkenagia hau. Nĩkĩo twĩ haha tũgĩcokia ngatho gwĩ CS Moses Kuria ta aini, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩka mbu thĩinĩ wa industry ya ũini, na tuge CS Ngai akũrathime, tondũ mũrigo ũyũ nĩ ũngĩratũritũhĩire mũno, tũrigwo tũgwĩka atĩa, na thaa ici ona bamĩrĩ nĩ maruta ũira, moiga nĩ monete guoko kwa Ngai, o ta ũrĩa ithuĩ aini tuonete guoko kwa Ngai. Koguo twĩ haha tũgĩcokeria CS njamba itũ ya rũrĩrĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra mbu, na Wanganangũ rĩu nĩ mwega, twatiga ona nĩ ararũma kanyamũ, ona nĩ tũkwĩrwo mũthenya ũrĩa angĩheo rũtha. Ndikwenda kwaria mũno tondũ my senior haha agwete kaũndũ Kĩgia wa Esther, na thutha ũcio Ngarũiya oiga kaũndũ atwĩtĩre CS. Thengiũ mũno, ndamũgeithia mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũthuri ũcio gwĩtwo Wanganangũ, na nĩwe tondũ nĩ athuri arĩa mbere magĩtũtemeire njĩra ya ũini, na tondũ nĩ mũrwaru, nĩ tuona nĩ mũrwaru, no nĩ arikabĩte na njĩra nene mũno kũringana na ũrĩa arahanaga hau kabere. Tũcokerie CS witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na bamĩrĩ ĩyo ya Wanganangũ, ona kũrũgama na aini. Nĩ akoragwo arũgamĩte na aini mũno, nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũtwĩtĩka mbu, na nĩ tũkenaga Ngai witũ amũrathime na amũheage indo nyingĩ, nĩgetha akahotaga gũtũteithĩrĩria, ona agateithagĩrĩria andũ angĩ. Ta rĩu nĩ ateithia mũndũ ona ũtaima Waitari, ona nĩ CS Kuria tu amũrĩrĩra, na nĩ ateithio mwana wake ũtũrĩte na thĩna wa leukemia ya, na maũndũ ma mwana ũcio rĩu nĩ mekwagĩra. Wakerĩ tũcokerie ndagĩtarĩ cia gũkũ Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa referral gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩruta wĩra, tondũ nĩ tũĩ kwĩna thĩna wa mandagĩtarĩ nĩ magomete, no aya nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo makĩrũmbũyania na arwaru, na nĩo korwo nĩ maragomete ti itherũ tũtingĩrĩ na Wanganangũ, no nĩ Ngai mwega tondũ nĩ amahutĩtie magakorwo matagomete. Koguo tuge nĩ ngatho aini, ithuĩ nĩ tũkenete mũno, na waziri rathimwo mũno, tũtingĩmenya tũngiuga atĩa. Ngai witũ akũrathime na akũririkanage maita maingĩ. Karibu Ngarũiya. Thank you. Wa mbere ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ waziri witũ Moses Kuria, nĩ tondũ rĩrĩa mwanake wa Wanganangũ ahũrire waziri thimũ, na no Ngai atĩ waziri ndakĩrĩ mũcemanio-inĩ tondũ rĩngĩ schedule yake nĩ ĩkoragwo ĩ tight mũno, na akĩoya thimũ na oya akĩigua kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ya Wanganangũ, nĩho waziri ahũrĩire thimũ, na niĩ immediately ngĩtũma anake akwa a wĩra ngĩmera guthũkai muoye Wanganangũ, na makĩmũrehe gũkũ thibitarĩ. Na rĩrĩa waziri amenyire atĩ Wanganangũ nĩ ũyũ, akĩhũra thimũ gũkũ thibitarĩ, na thibitarĩ ĩgĩtĩkĩra kwamũkĩra Wanganangũ, na Wanganangũ arathondekwo na njĩra ya level ya igũrũ mũno. Tu no gũcokeria waziri ngatho, tondũ rĩrĩa marekire mũcemanio wao hamwe na waziri wa health,
na hamwe na arĩa othe marĩ mũcemanio-inĩ ũcio na bodi ĩyo, makĩarĩria mandagĩtarĩ na mandagĩtarĩ makĩigua, makĩmathaitha macoke wĩra nĩ tondũ wa arwaru arĩa me thibitarĩ na arĩa marathĩnĩka. Na no ndarikanie mami witũ thĩna ũrĩa ageragĩra, ngoria angĩkorwo arwaru acio me thibitarĩ marathĩnĩka ta ũrĩa mami athĩnĩka na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mandagĩtarĩ, na rĩu mandagĩtarĩ matirĩ kuo, Waziri we mwene maikara thĩ makĩarĩria mandagĩtarĩ macio enyihĩtie mũno na mandagĩtarĩ maraigua. Now the KU referral already mandagĩtarĩ mekuo arĩa marahotire kuoya mũndũ ũgwĩtwo Wanganangũ maramũtwara kũndũ gũgwĩtwo gũthĩnjwo, arathĩnjwo na through na mĩaka yake ĩrorete igana rĩmwe ya Wanganangũ, Wanganangũ e muoyo na Wanganangũ athĩnjwo nĩacoka e muoyo. So tũrĩ akenu mũno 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 mũno, na Wanganangũ no ũratũinĩra no ũrarĩa, tũrĩ akenu mũno Waziri, nĩ wĩra mwega mũno warutĩra aini na tũtikariganĩrwo atĩ we nĩ ũtũnyitagĩrĩra ona kũhana ũrĩa othe kũhana, ona kwĩna ikeno kana kwĩna kĩeha nĩ ũkoragwo ũrĩ ũmwe witũ na nĩ ũtwendete mũno. Kĩa mũico njokerie mandagĩtarĩ ngatho a KU gũkũ referral nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcoka wĩra, na to ũguo gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra arwaru, kwaga kũrora mbia, kũrora mũrwaru ũcio ũrwarĩte na kũrora kĩrĩa Ngai ametĩire. Ngai aromũrathima tondũ tiga nĩ inyuĩ at least ũmũthĩ no korwo nĩ gũcakaya tũngĩracakaya tondũ wa Wanganangũ, no gĩtĩo kĩanyu na kũigua Waziri Moses Kuria mwetĩkĩra gũthondeka mũndũ ũgwĩtwo Wanganangũ. Ngai amũrathime, tũrĩ akenu mũno ta raini, tũrĩ akenu mũno ta ini na tũrĩ akenu mũno mũno mũno, na mafansi maitũ Ngai amũrathime nĩ tondũ ona inyuĩ twamũkaĩra nĩ mũiguaga. Kamũira njĩtĩte Waziri nĩ ngwenda kũ request mwanake wa Wanganangũ oke haha nĩgetha agwete kiugo kĩmwe tondũ thĩinĩ wa family ĩno nĩyo ngenu makĩria. Ithuĩ tũrĩ akenu yes, no family ĩno ya Wanganangũ nĩ ngenu mũno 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 makĩria. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Waziri anyitĩrĩire baba. Rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ niĩ ona ndiaugaga nĩ kuoywo, tondũ mũndũ nĩ akĩrĩ maũndũ maingĩ, tondũ maũndũ make nĩ maingĩ, na rĩrĩa oire thimũ ona ndararirie ndagĩka 10. Ndagĩka 10 citiathirire tũtonete Ngarũi ahũra thimũ nĩ atũmwo agĩũka akĩoya mũthee ndaroyaga guoko ta gũkũ igũrũ, mwena ũyũ wothe ndũrarĩ na kĩrĩa na hinya, na gwa thaa ici mũthee nĩ arahota kuoya guoko igũrũ, nĩ ũrona kũgũrũ nĩ kũra move. Koguo ũcio nĩwe Ngai, niĩ ngacokia ngatho mũno kwĩ Moses Kuria, gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ, ũguo nĩguo gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ anyitĩrĩire rũrĩrĩ biũ, nĩ anyitĩrĩire baba, thaa ici baba nĩ arahota nginya kuoya kĩndũ ũguo, nĩ arahota kwĩnyitĩra gĩciko. Ngacokia ngatho kwĩ Ngarũi nĩ ũrĩa waguthũkire, aini othe arĩa manyitĩrĩire baba ngamacokeria ngatho na mahoya manyu, thengiũ mũno mũno mũno. Ndikwaria mũno no kĩrĩa ingiuga no ngatho nyingĩ mũno. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ngai amũrathime Waziri, through gĩtĩ kĩrĩa werire gĩthaya nengere gĩa chairman nengeretie gũcokanĩria andũ aya nĩguo kawarie. Nĩ wega mũno andũ a mohoro nĩ gũka ona inyuĩ gũtumagaria, na njuge nĩ ndaigua ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa magegania. Wanganangũ ũrĩa matoĩ ena mĩaka 94, nayo ti mĩaka mĩnini, ĩyo nĩ mĩaka maita 3 ma Ngarũi kana maita 4 ma Wanjirũ wa Waya. Koguo ti mĩaka mĩnini, nĩ mĩaka mĩthiangu, na Ngai kũmũtwara thieta ũguo arathire thieta na aracoka kuma, tuge ũcio nĩ ũhotani mũnene na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũrarikana kĩndũ mĩeri 4 ũguo mĩthiru nĩ twathire gũkũngũĩra Wanganangũ kũrĩa Mũcatha twĩna aini aya, na niĩ ndona ũmũthĩ Wanganangũ atĩ maraina na aini ya ũmũthĩ ndaigua ndakena mũno na ndacokeria Ngai ngatho. Koguo njokeria aini aya othe mwahota kwaga kũgwetwo mwaka ũmwe wa maingĩ, Timona, Wanjirũ wa Waya, Mpendwa Ben Githae, Kĩgia wa Esther, Kamande wa Kĩoi, Sir James, Regina Wanga nĩwe, Lincoln, aini othe na ona Wanjirũ Maika maima na Mbote mũthuri wake. Koguo tuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tũmũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Niĩ ndĩkĩenda gũcokeria ngatho mandagĩtarĩ othe gũkũ tondũ wĩra ũmwe he wĩra ũtangĩrĩhwo nĩ Ngai nĩ andũ no ũrĩhwo nĩ Ngai, wĩra wa kũhonokia mĩoyo, wĩra wa mũndũ ũcio ona angĩathiĩ Wanganangũ ona korwo nĩ arathire
koti ko ndagĩtarĩ marerutĩire maramuhonia maramuthondeka aracoka ũguo hana ona kone tũtiga Wanganangũ ona mũgomo ũthire Wanganangũ ndangĩacoka rĩu nĩ rĩrĩtana rĩakwa kũrĩ mandagĩtarĩ kwĩ maũndũ matarĩ kũ-reverse kwĩ maũndũ matarĩ reverse ũhoro wa ũtũũro wa mũndũ ti ũhoro wa kwandĩkwo wĩra ti ũhoro wa mũcara ti ũhoro wa ũrĩa ũngiuga atĩ nĩ wĩra nĩ rĩtana kuma kũrĩ Ngai ta wĩra wa kũhunjia na wĩra marĩa mangĩ Ngai mũrathime. Waziri ũrĩ haha Ben Githae waziri no tũtongorie karwĩmbo gaka ka twathire ka Wanganangũ waziri no tũkoire karwĩmbo kau ũrĩa kambagia no twambie wega ayambia rĩngĩ ĩkarĩire mũgamba wa ikũmbĩ yetereire mũkwana Nganga na magathanie maringu kĩanda ĩkarĩire mũkwana Nganga na magathanie maringu kĩanda airĩtu nĩ wahenirie gĩkĩria kwanyu gwetereire Wanjirũ wa waya ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa ikaraga nĩ iki na nĩrĩkana kũnjerera nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa. Asanteni. Thengio mũno mwĩroreri wa Kikuyu Online Media. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana.
Twetereire mukwana banga na mangalanie marigo kianda. Twetereire mukwana banga na mangalanie marigo kianda. Akana buka goko ugeria ndo. Kaithia ndo akana. Kuala ya kile. Siari na inde. Magaithio gũraithia kwa TikTok. Mmoja bado kana matika. Maitha kana matikaine. Itonde musala. Na musala. We marira maingi. Uri wa mweri na wakandavi. Chapataga igiri. Erio kovitu. Mwana wanganango. Iterenie nangari ya mwaki. Nakukumbura na mana gikuyu. Wegecokio na moka wa mũndũ. Thank you, thank you. Okana. Yes. Aya, tuthikagore. Samani wakagore. Samani orareka wale. Ndugu waja shamiruni. Mwanake tetio ngiri itatu inaitambiria mai. Mwanake wakana shuku itangia maya kurutako. Na ng'ombe igere ciangirĩtie kaba gũikara ũguo. Kabisa. Makuria kinu bathi. Agika. Tuoka muthenya wa mbere ri. Ndari kindu amenyaga. Ona kuria ndariaga. Tuoka muthenya wa kerĩ nĩguo tuokire wa kerĩ. Iyo mokire wa kerĩ. Tuoka rĩa mbere. Ndamurehe rĩa mbere gũtirĩ kĩndũ ona kĩamenyaga. Ore na mwanake ũrĩa wake. Ona ahũrire thimũ. Oni no. Kĩnjĩra marenda arĩ o mũciĩ. Kĩnjĩra marenda kũmũtwara Kĩambu. Ngĩruta ngaro ya mboga ngĩmwĩra athiĩ Kĩiru. Uma ngĩtũciragĩre mbere. Okĩra tukaga gũthiĩ Thĩka. Na tũtirarĩ na wasiwasi. Mũingĩ. Mũno. No wĩtĩkio. Ngai nĩ mũnene akahota kuma Thĩka. Tũgĩũka nĩ inyuĩ wa kerĩ. Ngĩmũthaitha mũke. Tũgĩũka wa kerĩ. Tuoka wa kerĩ ona ithuĩ tũtiarĩ ega. Bati no Ngai witũ rĩ nĩatũhoneire. Kabisa. Nĩamũtwarire thieta na arathĩnjwo na ararutwo ĩyo nao nĩ mwega ona nĩararia gĩtigo wanganagu ithuĩ Wakiuga kiuga nĩ kwega. na ithuĩ tũrĩ sawa Ona wega. na nĩwe waina ithuĩ tũrĩ na Ngai witũ Acio maragwĩtaga HM rĩ. Othe magwĩtaga nĩrĩ. Kamau, mere gũkũ ndũroima. Mere gũkũ ndũroima. Oikare hinya ngoma aboe. kama nĩararia Arĩ nyĩmbo ikĩrĩ goko itarĩ nyũmũ. Ciambe nyĩmbo icio cirĩ kĩgo ciambe ciume. Mana twahoire. Twahoire. Ĩni. Mana cio twena wakĩo ina. Ona rĩu nĩtũkũhoya. Na Rĩu tũkũhoya inũkĩra. to nginya twĩre. Kuna nĩ gũcokia ngatho. Ma. Maitũ wa kĩgongona tũhoya. Maitũ mũnyinyi wa kĩgongona. Kai tuhoe. Mũthingu nĩ twagũtĩra twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ Ngai mũtugi na mwagĩrĩru. Ciugo ciaku nĩ njega cigana tawe. Ũtũraga twagĩciĩtĩkia nĩ tũgũtũra muoyo. Twĩna ngatho cia mwanya kuma ngoro citũ gĩtina. Twaturia maru maitũ ma ngoro na ma meciria tũgĩkwĩra nĩ wega. Tũrarĩ haha matukũ atatũ mathirĩte Mwathani na tũgĩgũthaitha tu ciĩga cia Wanganangũ tondũ nĩ ũciũĩ ũcicokie ũrĩa waciũmbire. Haha tũka gũkwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra tũgakwĩra nĩ wega na ngumo na gũcinwo igagũcokerera nĩ igũcokerera ici Ngai witũ. Atĩ nĩ ũhotete gũkorwo akĩaria nĩ ũtũmĩte ume thieta na ũndũ wa gũthĩnjwo tu na akaumĩre mũhotani. We wĩ Ngai na nĩ tũgũgũtũũrĩra. Ihoya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkũhoya nĩ rĩmwe Mwathani nĩ tondũ nĩ tũkwenda ume gũkũ athiĩ kũrĩa amenyerete kũrĩ bamĩrĩ yake. Thiĩ na mbere na gwĩka guo. Ũratwĩrire nĩ ũtiganagia na ũkahonia, nĩwe ũraganaga na ũgatũma tũtũũre muoyo. Thengi nĩ tondũ wa gũtigia baba witũ na ũgacoka ũkamũhonia. Nĩ twagũtĩĩa. Twĩna ngatho tu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkwĩra nĩ wega. Ũrotũra ũkumagio mĩndĩ na mĩndĩ. Na arĩa matakũĩ Ngai marokũmenya. Ũrotĩo Mwathani wĩ mũtugi. Tondũ maitho maitũ na thĩ tuge nĩ wega.
nä tigatiga kuga nä wega rathima yothe mokite tutongorio nä CS Moses Kuria thairia wa mwikirire thiini wa ngoro yake na meciria ugituma atuike wa guthara muthuri uyu haria ari Ngai ukimurehe urigitini ni woturaga na mandiko matheru ndagitari abataragio ni mundu uria murwaru na ni tondu wa Moses Kuria kuhuthika kumuruta haria ni getha murehe urigitini na akarikia guthondekwo murathimetwo ni umwe ni mutongoria na arena maguta mothamaki Ngai maturie muoyo na tondu gagitikia muthamaki twage nutugina utana ni tuonetwo tuthu wake no tana ari muthuri uyu Ngai mutugerie kira giothe akuhoete mahoya make maria mothe ngora tondu ni umoe Ngai muhingie na undu igå na tarä urogoco na urokumio aya marathime tigire mawira na indo cio mwathani moke tu nigetha manyitane na muthuri uyu thengio marathime kira mundu akuhoete tondu ni uwi uhingirie tu ni ndaguthaitha twagutiga guku nigetha mukorwo nduma na muthuri uyu arikia kuma ngumo na goci no iguthi na mbere na gucokerera thiini wa Kristo Jesu twahoya na twagucokeria ngatho amen na wandu akamera ni mahoraga ri Kama umepatia ndio wega. Ndio yao. Ona ukapsha mume. Ona meka. Agalago twakena. Ai roka hapo. Kuona wewe crowd chesa Ado ako ina haraka. Kaya ginya tukakaraga tu twethaine sio kitu kĩega thutha kwega one lakini yao nĩ makwendete Ngai na andũ aitũ nĩ makwendete na rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkwendete Ngai nĩ mwega to ayũrehire gũkũ thĩ ĩno nĩguo ĩni asante sana Marisi ni huko mutiria huko wajitora wero ni waziri uthondekwo wega na ndoku matigakorwo na wasiwasi mureke muthee athondekwo nginya agacire Asante tu tumagarie CS wajeri na ndigaka tutaite madagitari maria maramorora thengio turamehe angĩ matararuta wĩra no angĩ makona wĩra wa kũhonokia nĩ wĩra wa Ngai ti wĩra mũcara ũkĩigana wĩra wa kũhonokia ko ndagĩtarĩ othe nginya mararĩrie ta agomire tũtigire ono amacokerio ngatho aria hangeni tũrĩkia arauga ararĩkia nĩ wega nĩ wega Nĩ wega. ukanake Ndagucokeria ngatho cia tondũ niĩ twarĩ amaku biũ ona mami witũ ikarĩte nake ũrĩrĩ-inĩ wa mũne tũgathiĩ Kiambu mathĩna marĩa tũgũtũngana namo kũhũrĩra twambie gũtwarwo na mũthee nĩguo eheirwo nĩguo rĩu mũthee nĩ aroya guoko gũkũ ndarakuoyaga mũthee toya guoko gũkũ gũkũ ndaroyaga ona tũrauma haha Anona nginya nĩ arerwa magũtiroekaga ngatho nyingĩ Tũrĩga mũndũ ũrarĩ na thĩna. tondũ Ngaruiya nĩwe ũragĩguthũkire wamũtũma thengiũ mũno ona kũrĩ inyuĩ mũkire kuona mũthee tũrarĩ na thĩna tondũ mũratwĩtĩkire rĩ niĩ nĩ ndauga ngatho cia mwanya kuma kwĩ bamĩrĩ na kuma ona kũrĩ niĩ thengiũ mũno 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 asanteni Ngai nĩ kũrathima muthee na nĩ ekũhona Eni. thengiũ ekũhona na tũrĩ okorwo kũmuona mũciĩ Thank you. wajeri kĩurũkĩrĩire wajeri Ngai Gatuna nĩgetha rĩrĩ rĩrĩa tũigĩtwo Kimani